ceceni ya Inooro TV. Maya ne mamwe mama ne tukuharirie Inooro thaa ithatu. Kamiti ya mathiko ma President Mwai Kibaki kwambiriria mishemanio ya mifango ya mathiko muthenya wa rucio. It is my sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki. President Uhuru Kenyatta utongoria bururi gucakaya gikuo gia President Mwai Kibaki. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya. Nitugutariria rugendo rwa miaka 90 ya President wa gatatu wa bururi wa Kenya. Ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance kutariria uria ukuheana itura cia mucii munene. Gatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ maya ni mohoro maitu ma Inooro thaa ithatu. Ni ngetwa Jabi Wajao mutorito na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia. Tukiambiriria ni ati kamiti ya mathiko ma President wa gatatu wa bururi wa Kenya ni rikitie guthondekwo unyitaniri-ini na wa memba a family ya President Kibaki na atongoria angi a thirikari. Kamiti ino niyo ina uigiririki wa gutigirira ati President Kibaki aheo gitio gia thirikari na mbirarũ ta uria President Uhuru Kenyatta athanite. Aritajira ya gucakaya President Uhuru athite federal ciothe guku bururi-ini na ofisi-ini cia ubarothi wa Kenya cicuhio nuthu muringoti ta uria Kate Muthoni aratariria. Akirekereria ndumiriri ya kwandirira gikuo gia President wa gatatu wa bururi Emilio Mwai Kibaki uria kwite na ukuru wa miaka 90, President Uhuru Kenyatta augite bururi-ini woro ni mutongoria wa bata na watacukirie ikinya inene hari gukuria na gucenjia utonga na utongoria wa bururi. The late former president's administration conceptualized and spearheaded transformation in crucial sectors such as education, through the globally lauded free primary education program, infrastructure developments in transport and energy, and increasing the availability and access to healthcare for his fellow Kenyans. Agicakaya gikuo gia Kibaki, Uhuru amugathiriria ta mutongoria wateithiririe hari gukinyaniria kioneki gia gukuria thoko ya urumwe wa mabururi ma Afrika ya irathiro, undu uria ihinda-ini riri urerahirwo ni mabururi mugwanja maria makoragwo mathondekete ngwataniro ino. The late President Kibaki championed the realization and objectives of the East African Community Common Market, of trade liberalization for the citizens of partner states of the East African Community. Kuringana na Uhuru, Kibaki ari umwe wa atongoria aria mateithiririe gukinyaniria kioneki gia gucenjia gatiba ya bururi thutha wa ihinda iraya ria wetereri. The late former president's central role in shepherding Kenya into a new constitutional dispensation at the culmination of a decade-long quest is a towering legacy that immortalizes President Kibaki. Uhuru augite wirutaniri wa Kibaki na wendo wake kuri bururi ukoretwo kirehera Kenya na mabururi mangi ma Afrika gitio, undu uria ukoretwo na uguni munene kuona riu aratiga bururi ukurite na wina urumwe, undu uria twagirire guthie na mbere kurimira niguo ona njiaro iria iroka ikirahira. His dedication
and love for our country undoubtedly honors Kenya, East Africa, Africa, and in the world. He leaves behind a more united and prosperous Kenya, as well as a template for servant leadership, which we must continue to nurture and improve for generations to come. Oho Uhuru ni aheanite ndumiriri ya gucakaya kuri family ya Kibaki na makiria kuri ciana cia Kenya iria atiga thutha. Emilio Mwai Kibaki is no longer with us in body. His spirit, legacy, values, and ideals live on in each one of us and in the limitless ways that he made Kenya immeasurably better. Irita njira ya guteana kuririkana muturire wa Kibaki, President Uhuru ni athanite maundu mana marumiriro nginyagia riria agathikwo. Wa mbere ni ati bururi ugukorwo kahinda-ini ga gucakaya kwambiririo muthe nginyagia muthenya uria Kibaki agathikwo. Wa keri ni ati Kibaki agukorwo akihariria mathiko ma gibururi kuria mawatho na mitaratara ya mbiraru magukorwo makirumirirwo. Wa gatatu ni ati federal ciothe cia bururi igukorwo igikinyio nuthu, na muthia ni ati atongoria othe a bururi na mabaruthi a Kenya matigukorwo magikira federal ya bururi ngari ni ciao nginyagia Kibaki athikwo. President Mwai Kibaki shall be accorded a state funeral with full military honors and protocols being rendered and observed. That the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at State House and all Kenyan diplomatic missions, public buildings, public grounds, all military bases, posts and stations. Uhuru arikireirie ndumiriri yake na kuga mwihoko wake ni ati ngumo ya Kibaki igutura iririkanagwo guku bururi-ini na njira ciake cia utongoria ni irirumagirirwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. President Mwai Kibaki aciarirwo tariki 15 mweri wa 11 mwaka-ini wa 1931 itura-ini ria Gatuya-ini mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Itura-ini ria Gatuya-ini ni kuambiriirie githomo giake kiria aturaneirie na kia fundi wa mbao mbere ya thiete thukuru-ini wa imwana wa Mang'u na thutha-ini University wa Makerere. Wambui wa Macharia ena uhoro makiria. Emilio Mwai Kibaki aciarirwo mwaka-ini wa 1931 itura-ini ria Gatuya-ini mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Ari mwana wa kihinganda wa Kibaki Githinji na Teresia Wanjiku. Kibaki athomeire thukuru-ini wa muthingi wa Gatuya-ini miaka-ini yake ya mbere ya thukuru, kuria athamire thukuru-ini wa misheni wa Karima, na thutha-ini gatagati ka mwaka wa 1944 na mwaka wa 1946 agithie thukuru wa Mathari uria ri uikaine ta Nyeri High. Thengia ya mathomo make ma kirathi, Mwai Kibaki ni athomeire wira wa gwaka na mbao na mahiga. Gatagati ka mwaka wa 1947 na mwaka wa 50 Kibaki ni athire thukuru wa Mang'u High kuria hitukire wega. No arutire wira wa makanga ihinda-ini riu ari thukuru, na arutaga wira na ngari cia Thaya African Bus niguo kumathia mbeca cia kumuhotithia kwirugamirira thukuru. Thutha wa kurikia thukuru, Kibaki ni ageririe kuingira mbuto-ini ya borithi no indeigeria riake rikihinga ihiga thutha wa thirikari ya mukoroni kuruta watho ati ruriri rwa Embu, Gikuyu na Meru matigakorwo makiingirio mbuto-ini icio. Indi Kibaki akiingira University ya Makerere bururi-ini wa Uganda kuria athomeire utaramu wa mbeca ona ciigi uteti. Thabari ya President Mwai Kibaki uteti-ini yambiriirie mwaka-ini wa 1960 riria Burudi Ntambwera atariirie Jaramogi Oginga Odinga amurute thukuru-ini wa Makerere kuria athomithagia na amugathike utongoria-ini wa kiama gia KANU. Wira wa mbere wa Kibaki uteti-ini wari abitha wa gikiro kia iguru kiama-ini gia KANU na ambatirire ngathi-ini itiganite nginya agituika president. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria thabari ya uteti ya Mwai Kibaki.
President Mwai Kibaki ambĩrĩirie ũteti wa bunge mwaka wa 1963 thutha wa gũthurwo ta mũmbunge wa Donholm kũrĩa rĩu kũĩkaine ta Makandara. No atuĩkire mwandĩki mũkaru na minista ya mĩbango mbere ya atuĩkĩte minista wa kĩgĩna mwaka-inĩ wa 1969. Atungatire ministry-inĩ kwa ihinda nginyagia mwaka wa 1982. Mwaka wa 1974 nĩrĩo atuĩkire mũmbunge wa Thaya, na kũrĩ o mwaka ũcio nĩ atuirwo ũmwe wa andũ 100 marĩ na hinya wa gũtongoria. Atuĩkire vice president mwaka-inĩ wa 1978 na agĩtungata ta minister wa kĩgĩna nginya mwaka wa 1982. Ũteti wa Kenya ũkĩgarũrũka, Mwai Kibaki makĩhĩtania na Moi na agĩtuo minister wa ũgima wa mwĩrĩ akĩrutwo ta mũnini wa president. Mbere ya atuĩkĩte ũmwe wa kũrũĩra ũteti wa ciama nyingĩ, no oigĩte kũruta kĩama gĩa KANU ũtongoria-inĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũgeria gũtema mũtĩ wa mũgumo na kanyũi. Nĩrĩo marĩ na angĩ mambĩrĩirie kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩatũmire andũ mamugĩre makiuga we ndarĩ ho hau kabere na Kenneth Matiba na Jaramogi. Sisi tutajua kama tutashinda. Tufuate umoja, tafute haki. Kenya mpya imeshajengeka. Imeshajengeka. Atuĩkire wa gatatũ gĩthurano-inĩ kĩu kĩrĩa kĩngĩ kĩarũmĩrĩire, atuĩkire namba 2 na agĩtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro bunge. We recognize and identify with the desire of the majority of Kenyans for genuine democratic change. The key element in the fulfillment of this desire, and indeed in the democratization process, is the holding of free and fair elections. Mwaka wa 2002 mbere ya gĩthurano kĩnene makĩnyitana na angĩ gũthondeka kĩama kĩa NARC na makĩhota. Ningeomba tupitishe resolution ya kusema tunataka katiba mpya ikamilike, iletwe bunge, tuipitishe, tuitumie katika uchaguzi ujao. Hĩndĩ ya kambeni cia gĩthurano kĩu nĩrĩo Kibaki agĩire na mũtino na akĩgurario akiuma kambeni mwena wa Machakos. Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Itena rĩa mĩaka 10 rĩa ũtongoria wa President Mwai Kibaki nĩrĩo rĩombĩire bũrũri mũthingi wa ũkũria na mogarũrũku ma wathani marĩa a Kenya aingĩ meciragia matigakinyanĩra. Wawerũ wa Nyambura ena mbica theratheru ya ũhotania wa ithukia rĩa mĩaka 10. Na sisi tukiwa watu wa Kenya na tunajivunia Kenya yetu, basi tuendelee kama kawaida, tuchaguane na tutamaliza, na tunajua tutashinda. Igeria rĩa gatatũ rĩa President Mwai Kibaki rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi nĩrĩo rĩarĩ na umithio thutha wa ngwatanĩro ya mũkũngambura gũtoria Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo agĩtindĩkwo nĩ President Moi ithurano-inĩ cia ituĩka rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2002. Aikĩra thingira-inĩ wa iregi, President Kibaki ũrĩa wahonagia nguraro cia mũtino arĩ na kĩbarũa gĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe gũkũra bũrũri kuma ũkombo-inĩ wa economy ĩrĩa yagũaga na gũkindĩra mĩtaratara ya bata ya ũthii wa na mbere ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yonekanaga ta yatiganĩirio. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere akĩoya wathani, President Kibaki eranĩire atĩ wĩra wake mũnene ũgũkorwo rĩ gũkĩria ikonomi ĩrĩa yakũraga na gĩcunjĩ kĩa 4.5%, kũrũnga honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ na kũgacĩrithia ũgitĩri. Kĩĩranĩro gĩake gĩa kũnyitithania bũrũri kĩonekanire athondeka ndundu yake ya mbere ya maminista na agĩthura mũtigairĩ Michael Kijana Wamalwa ta mũnini wake. Ithukia rĩa mbere rĩa ũtongoria wa President Kibaki rĩokire mweri-inĩ wa mbere wa ũtongoria wake mwaka-inĩ wa 2003 thutha wa mũtino wa ndege kũhutia gĩcunjĩ gĩa atongoria nene thirikari-inĩ makiuma gũkũngũĩra ũhotani wa mũmbunge wa Funyula hĩndĩ ĩyo Mudi Awori. Minista wa Labour Ahmed Khalif akuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, no Martha Karua, Raphael Tuju na Lina Kilimo gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ makĩgurara. Ona thirikari ĩtahonetie ithukia rĩa mũtino ũcio, mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2003 mũnini wa President Kijana Wamalwa agĩkua. Itĩna rĩake rĩa wathani ona angĩkorwo mogarũrũku ma bata nĩ mekirwo, ũrugarĩ wa ũteti wa mũthingithirie na njĩra nene. Mwaho watongoragio nĩ Raila Odinga ũkiuga nĩ agararĩte wĩiguithanio wa ũgayani wa iturwa na thogothogo ikĩambĩrĩria. Gatũrũ gacio karĩ mwaka-inĩ wa 2005 rĩrĩa ihenya rĩa gũcenjia watho rĩatĩmĩire harĩ kura ya mawoni rĩrĩa Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, William Ruto gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ manyitanire kuregana na mogarũrũku maya. Jua mkiwa hapa munaunga katiba mpya ambayo imeshategezwa. Kwa hivyo ningeomba tupitishe resolution ya kusema wataka katiba mpya ikamilike, iletwe bunge, tuipitishe, tuitumie katika uchaguzi ujao. Wangapi mnasema hivyo? Macũngĩrĩro, Kibaki akĩhotwo na akĩbunja thirikari yake. Ona teribĩte kuma iteretha-inĩ rĩu mwaka-inĩ wa 2006 igũtha rĩngĩ rĩgĩũka na njĩra ya mũtino wa ndege ũrĩa woragire ambunge 5, ũmwe wao arĩ mũtirithania wake wa hakuhĩ Mĩrũgĩ wa Kariuki, ũrĩa warĩ mũnini wa minista wa ũgitĩri na mũteti wa ihinda iraya Ndagĩtarĩ Bonaya Godana, marorete mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Hĩndĩ ĩyo ũrugarĩ wa kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩ hĩndĩ wanyitĩte. Aumũkanĩtwo na arata ake na hau kabere ahũndũkĩire mwena wa mũng'ethanĩro na makĩnyitana na Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro nerĩ magĩthondeka ũrũmwe wa kũng'ethanĩra na Raila Odinga. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkujufu. Ũhotani wake wacokire gwĩkĩrĩrwo nganja na kwĩhĩtithio gwake mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũgĩtuthũra ngũĩ iria ciacokire kũraga makĩria ma andũ 1,000 na angĩ makĩria ma 200,000 magĩthamio. Mwaka-inĩ wa 2008 nĩguo ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri Kofi Annan acokire kũrehe wĩiguithanio na President Mwai Kibaki akĩgeithania na thũ yake ũteti Raila Odinga na makĩũmba thirikari ya ũrũmwe na Odinga agĩtuo Prime Minister. When the violence came, that is one thing that really disturbed the president. You know, after really waiting to take this country forward and wanting to do the best to secure it economically, socially, and all that, I think that must have been one of his lowest moments in the entire political career. Very strong man, it was not easy to show emotionally those low moments, but I'm sure he felt it. Handling of 2007-2008 clashes perhaps would have led this country Rwanda way.
But because he was there to try to say, forget it, we're not fighting, let's bring people together. There are enough forces, the police will do their bit. People kept on telling him, why don't you unleash the army? And he said, no, army have their place. We are not under attack from an external force. First of all, we use the resources we have. So that methodical way of doing things. Between himself and Ambassador Mudaura, I really give them a lot of credit for handling some of those sensitive issues. Ngwatanĩro ĩno yaheire Kibaki mweke wa gũtungata na mĩbango mĩingĩ ya ũthii wa na mbere ĩgĩkinyanĩra. Itĩna rĩrĩ rĩa wathani wake nĩrĩo President Kibaki ahũthĩrire gũkinyanĩria mogarũrũku ma watho na mwaka-inĩ wa 2010 akĩrehera bũrũri gatiba njerũ. I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya with effect from the 27th August, the year 2010. Igũrũ rĩa mothe, ikĩro cia itĩo ciake ciambatĩrire mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa etĩkĩrire kũneana matamu ma wathani gĩa thayũ kũrĩ President mwerũ Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto ta ũrĩa amamũkĩrĩte kuma kũrĩ President Daniel Moi o rĩrĩa gĩtarũ kĩa Africa kĩihũrĩte ma president marĩ na ngumo ya kũregera wathani-inĩ. Auma wathani-inĩ, President Kibaki nĩethambirie ũteti na atigire Akenya makĩrahĩra ũtongoria wake. Mwaka-inĩ wa 2011 nĩguo atuire itua rĩritũ rĩa gũtũma mbirarũ bũrũri-inĩ wa Somalia thutha wa ũcogothi wa gĩkundi kĩa Al-Shabab. Ona angĩkorwo nĩ itua rĩokĩrĩirwo nĩ andũ amwe arĩa moigaga atĩ Kenya yagĩrĩire kwambatĩria ũgitĩri wa mĩhaka, Kibaki anyitĩrĩire atĩ rĩarĩ itua rĩa bata gũkora gĩkundi gĩkĩ imamo-inĩ ciakĩo. Ainũkire na macakaya mangĩ thutha wa mũtino wa ndege kũraga ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri George Saitoti na mũnini wake Joshua Orwa Ojode. Ilikuwa inabeba Mheshimiwa Waziri George Saitoti, Mheshimiwa Assistant Minister Ojode na maafisa captain wa ndege hii. Kũringana na rũhonge rwa ndari, agĩtiriha wathani wake, President Mwai Kibaki nĩacenjetie mwathanĩre wa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gwĩtĩkĩria honge na commission iria ciĩrũgamĩtie cikorwo na wĩyathi wa gũtungatĩra mũingĩ citekwagagio nĩ thirikari. We will continue to manage the economy prudently in order to achieve more growth and raise the standards of living of all Kenyans. No kwarahũra ũtonga wa bũrũri nĩguo ũhotani ũrĩa Akenya aingĩ merahagĩra ũtongoria wa Kibaki naguo nginyagia ũmũthĩ. Akĩoya wathani, ikonomi ya Kenya yakũraga na gĩcunjĩ kĩa 7.7 harĩ igana, no itĩna rĩake rĩa mbere rĩgĩkinya mũthia yakũraga na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana. Gũkũra gũkũ gwacokete harĩa kwarĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa mbere. Mĩtaratara ya gũkũria ikonomi yateithĩrĩirie makiri ma andũ mahote kuona ngombo cia biacara nini bengi-inĩ, ũndũ ũrĩa mbere yo warĩ wa andũ anini, na biacara iria ciarũgamagio na ngombo ici nĩcio ciacokire kũimbaibia kĩondo kĩa ũngania wa magoti marĩa makinyanagia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Haha noho arugũrĩirie kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kĩrĩa kĩarĩ mũthingi wa kũrĩa sekta-inĩ itiganĩte. I am delighted to join you all in celebrating this important milestone in our efforts to get the livestock industry back into production. His policies led to a political and economic recovery, hence the unprecedented growth of 7% GDP, which is the highest growth ever seen in this country. Kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo na njĩra ya kũheana gĩthomo kĩa mũthingi gĩtarĩ na marĩhi, kũnyihia bithi ya secondary na kuongerera namba ya university nĩ ũndũ ũngĩ egũtũra aririkanagwo naguo, hamwe na kũrũnga ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. No other way. It's only way that we take those children and educate them
and let them live in a new life, because that way is where we shall have fulfilled a meaningful project. It will be wonderful. And I'm sure we intend to do that. And I'm sure we intend to do all that. Waki wa barabara kundu gutiganite ni uhotani ungi ugutura meciria-ini ma andu aingi na iria ririkanagwo muno ni barabara nene ya Thika. But don't let us quarrel. Don't let us quarrel. No. Nobody is clever than the other. And nobody is going to pretend to us he knows more than the other people. No. Let us all reason together, and we shall find a way. We shall find a way. Ruhonge-ini rwa memerekia no kinyaniria, President Kibaki ahingurire dirisha a Kenya ingi matetikite ati ni kahingurwo muthenya umwe. Ino ni dirisha ya wiyathi wa kwiiturura na nyumba cia mohoro ona cikiambiriria kurutaga thirikari mahitia citari na guoya wa gutacokirio makinya o mothe na rimwe na ciugo citari no tana kuri president na thirikari yake. Ruhonge-ini ruru mitaratara ya gukinyiria andu menyuge ya internet no yagathikirwo na andu makiria ma milioni 13 ni mahotaga kumihuthira. Sisi ni wana Kenya. Sisi zote ni wana Kenya. Na tutakuwa papa hapa ndani ya Kenya. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Na njira nene Akenya ingi metikanagiria ati utongoria wa President Emilio Stanley Mwai wa Kibaki wa miaka 10 thengia makumbi maria wakumbanire naguo wambiire muthingi mubango wa ukuria uria wahuthirie wira wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta uria wacokire kumurigithatha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Na riu twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria.